Ndikari na stress na mwana wakwa nimekoga na romba. Akiheana uhoro uyu na kigiriko kiingi gitandaini gia thibitari ya Nyeri Referral, Monica Waweru augite ari oe rutha rwa guthie kuheo mwana tariki 20 mweri uyu, no ruo rwa mwana rugiuka mbere iyo na niho athire thibitari na agiteithika. Thutha wa kwira mumwandiki uria gwathire na mbere, akiuga ati ni amuyite ciringi 90,000. Thutha ucio Monica akinyitwo kuma wadi-ini ya thibitari na njira ya kiriga. After mwana guka nigua aroria arenda atia na muturire wakwa tondu riu aroririo ko ni mutumia wake kana no eke uguo. Auga ati we no eke kuringana na mbeca ciake niguo icoke. Ofisa amuria kana mbeca nicio cinabatakana ni mwana uria ndigire. Amwira we mbeca ciake no kaba ambe nengerwo mbeca kaba ucio ahingirwo. Muthuri wake Joseph Irungu uria uri na miaka 22 nake atigitwo na ciuria nyingi. Marari na mundu ucio marokite na borithi maroka maramukua. Riu nie ngitwo ndiretirwo borithi ndirathie ndirakora mutumia wakwa kuu na ndarari na mwana. Riu ndinamenya kuria mwana aratigirwo. Na riu ndingimenya kana mwana riu ni wakwa kuma hindi iyo. Na niguga niguongerera njuge mwana riu ndiuka mwana ni wakwa. Nigwenda twikwo DNA imenya kana mwana ni wakwa tondu ndingimenya kana ni wakwa tondu ndarai na nyina na tini ndarai nake na ndingihoka uria aratigirwo. Nyina wa Monica ni uriti aruiri ihoto cia umundu meyumirie kuregana na giko kiu. Na mwana ucio wakwa thaa ici anjira ari na thina na ko kana gake kari na thina na nginya gatironga na nikanyitirwo ni dehydration. Riu ndenda kuria atiriri kai andu a human rights makoragwo maria matangiuka guteithiriria mundu na nigetha amenye uhoro wa right yake. Agikindira uhoro uyu OCPD wa Nyeri Makau Masai augete ni ambikite uthuthuria wa jama iyo niguo uma umenyeke. The complainant in this particular case never informed the officer the right facts. He just told the officer that there is a lady who has committed a crime on his property and she has ran to the hospital. She's using the hospital as a hiding place. Mageria maitu ma kwaraniria na anene a thibitari ya Nyeri Referral ni maringire ihiga. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gladys Kigo.